Ndwire no ri yokaga utuku gwaku yoka utuku ri mukomete inyu no mukuigua tani ne nguigua rudi kana muthuri na iguaga ne nguigua he kindu gioka gia koma gatagate witu na mwina muthuri hinde yo kamuti gaka ri ni hari na haria cikara ukiota nyumba yacio hari aigite riu acigite gate-ini hau niho nyumba yari yacio uthamaki uyu ri urogi uyu ri wecenjagia ugetua ndinoho ugetua ugecenjia kindu gitagwo thigiriri ugacoka ugetua kihuruta ugacoka ugetua nyoni riu ngiumagara ri kana ngicoka thiini wa mucio cio ri ndinoho yari wira wayo ni gukirania haria ndiragerera nayo nyamu ino igwitwo thambo ri thambo iguthinaga barabara karia ni ndiragerera nayo nyamu ino igwitwo nyoni ri ngithi kuhingura kihingo nginye haria iri ri ikomboka igathi hau hangi mbere. Yes, ni ndamunyita ogeni eraritu kuri guothe muri ni ndi mwega muno maritwa makwa ngeto Simon K na ni ngenete muno na ngagicokeria Ngai ngatho ni kuhe muoyo kuhe ugima wa mwiri na kuhe ihinda ringi. So mwe karibu muno muthenya wa umuthi na itana githii mutitikire ndimugwetere maundu maigana ona kana ngirihe thiri kuriha thiri wa Skymo Creative Training Institute ni thukuru accredited, TVET accredited na wina mathomo ma mithemba mingi ungenda School of Business, School of IT, School of Engineering maundu macio mothe twina muguku na to mention but a few twina indo ta ICT, cyber security, ethical hacking, juga indo ta web design and web development, maundu megi phone repair and laptop repair ucio ni mwena wa ICT. Then tuthie mwena wa business twina indo ta no icio ni guthoma ketwambe tuthie mwena wa media twina film and media production, journalism, content creation maundu macio mothe twina indo ta electrical engineering, electrical installation maundu megi thitima installation, plumbing, solar installation, CCTV installation, twina building and construction, automotive engineering, fashion and design mwena wa fashion twina maundu macio mothe. Anyway ndurenda gukwira ni atiriri maundu mothe maria wi makoragwo methini wa thukuru twina muguku na twi registered ugu mwana waku angenda kana we hihi ungenda gwika certificate, diploma kana short course no utucerere na turathi tukintroduce maundu mangi taru ni twenda kuhanga maundu ma languages, sign language tukoragwo twina cio guku tukoragwo na irathi physical na online. Then students me online marathoma online. Then student ya GAF he mwiritu urajirire ni ikarite GAF ndio kana ikarite miligana urajirire we agiuka arenda agakorwo na hihi ga certificate gake kana ka diploma gake ndina nginya student we Germany na agithomaga ni athomaga utuku mathaa manini. Ndina student ingi muno nginya Dubai aria marathoma online through online. Tukoragwo na arimu itu kana trainers itu ni magereire ikiro ciothe he thukuru njigua mathiaga makiuga twiragwo no nginya akorwe na pedagogy ni ndimenyanagia riu maundu macio no nio mamenyaga agikorwo ndakiri nayo ndagirwo ni gukorwo agifundithio uguo ni mwarimu arafundithia mwana na njirere yagireire na undu ucio ngi ndimwiraga thukuru no itu tumigite muthingini wa gikristiano nogo niguo twi nona ni tuhoyaga na ngahoya ngera Ngai mwana wothe ukugerera thukuru ino tondu andu manathoma na makauma magatamak ndendagetekire ciana icio citamak mundu akonaga handu hake ha kwinyitirira no na ithu tungikorwo twina uteithio wothe ni he student iganona ni rifaite aria mekite taru kothi cia media, videography, photography, film tondu ngiriona andu marutaga mawira ta maya makwa ndina ciana makiria na 10 ndana rifa kundu ethiu heo wira hau tondu ringi mundu ni akuhurira akuria sai mawe na student urikitie maundu ta macio uguo ni tuhoyaga Ngai na tuka make sure haria twahota ni twamanyitirira. Undu wa keri kwenderie mbroti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing
ndina mugunda ndinaguo ndakugweteire like 3 4 or 5 months ago na ngiamba kurugama ngiamba gutigana naguo tondu ni twari na migunda ingi twendagia mwena wa Kithioko. Mugunda uyu wi thiini wa county twetaga ya Kajiado County wi Emali aria moye Emali e Mombasa Road mukuingira njira ya guthie Roitogito. Kuma hau ni uguthie kindu ndagika 20 kana 30 handu hakoragwo na githii gya thimiti haria mbere wakinya utanakinya githii-ini kiu wingire mwena waku urio uthie kindu ndagika 5 mugunda ucio wina hau na turawendia in terms of eka na hindi ĩngĩ tondu ni ndakwirite eka imwe ni ngukwenderia 500,000 aria monire ri he mathabu turekire twina director tureka logistics sheet na turona ona tondu inyuĩ ni mukoretwo mukiinvest na ithuĩ muno ri no tugerie gu consider bei iyo tumwenderie ciringi 400,000 mundu uria ukugura cash 400,000 Kenya shillings. Imagine mugunda eka imwe ciringi 400,000 dukaniro na ari wega na mundu uri gukienda kugura hihi na installment ni 450 wigire deposit ya 100,000 mbeca icio ingi urihe na mieri 6. This is a very huge opportunity kundu kwega ni ukurima Kajiado County na wagithie na hau mbere ni guthie ugathie Kimana ugathie Roitogito uguo ni kundu kwega muno andu marimaga naku ni njui no ngirora online ukuona uri andu marimaga miena iyo na ni undu wohoro makiria no gitunyite na namba eno 0715 99 9909 kana 0724333313 na tuli na broti cio ingi ciana guku Kithioko cia 180 ona na kuwenda mugunda eka imwe eka 2 eka 3 eka 10 eka 50 mugunda wothe ungienda tuhurire thimu ni tugukorwo twina migunda mingi muno by the kwanza na guku mwena wa Kithioko so tukinyira na namba icio cia thimu ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi kuria guothe muri maritwa makwa njetagwo Simon K na ndina rugano ndirenda tuthikiririe muthenya wa umuthi rwa mutumia wa Njerera nyakunjira kana mutumia kana muiretu tugeithie atwire maritwa make na tugithikiririe rugano rwake. Karibu sana my guest yereretu no mere uria witagwo mwiroreri wa Simon K hamaritwa mwiroreri wa Simon K hamaritwa njitagwo Veronica Wanjiru Thumbi nyumite mwena wa Thika no indi guciarirwo njiarirwo mwena wa Moro itura ritagwo Genia na njiaritwo na ngarerwo ni aciari eri ngakora na ngaciarwo ndi mwana wa mugwanja ngathomera cukuru yetagwo Mona Primary ngarekereria cukuru yetagwo Turi Suruguita. Tedo Turi Suruguita goyo Turi Suruguita Turi hada hetagwo Turi rorete Elbagon na kwani nina kuko ala naro na kwa Samirogo riu ne Samirogo ni neighbor turoko one Capsita riu kuma cukuru ndakinya grade 8 gikio ya mutore wakwa kwanja kumagara thindi hangie ni tondu muci no twareretwo na thina ndariria riu karugano wa kurerwo kana kinya haha riu ha kuma uthii ukehangie kurerwo nderetwo ota mwana ota ciana iri jore ireragwo ngaciarwo ndi mwana wa mugwanja gwitu twi ciana kenda na ciana citu ri ni twathomire twi hamwe no mwana arikia 8 akaumagara gwitu gutire mwana urikitie uthiete form 1 tiga kahinga ndakara stable niko karathire form 1 karariki form 4 ithwa ayagiana na tuthomire kuma ngina 8 riu twakinya 8 ni tondu aciari matiari no hoti ucio wa gututwara na mbere ri mundu ni aumagara agathi na njira ciake agathi gugietha ni ndagithire ngikenja wira wa nyumba na ndajia wira wa nyumba ndathia hapa na pare ni tondu mici ndathia different na ni ndathire oguo ngithi wira Naikuru ndathi Naikuru ngiruta mweri umwe wa nyumba ndaruta mweri umwe ngigwa ni ndanoga ngithi gwa shosho witu kwa shosho kwa mama ndanogire ni tondu ni ndimenya niki ndaigwa tondu ndaigwa mweri utari na hinya utari na thayo ngithi gwa shosho witu na acuru thigite ndathi ngikara na shosho hau niho ndoneire muthuri wakwa indo ina miaka igana ndina miaka 20 uguo no amba guikaranga ndamba ndaikaranga ndona muthuri ndiarire marigu ni tondu
nä twatengeretio nä thä na gä kä ro kä nene må no. Rä u niä rä rä a ndonire kanda ä ranjä ra no ä hikie rä niä ndiarire marä gu no gå thiä ndathire na ngä hika na ndahika nä ndathire må ciĩ å cio na ngä karibicwo må thenya å cio ndathiä ndahika ndagire mwana ndathire immediately ngä te nda ya mwana wa mbere na ndagä mwana wa mbere ngä gä a na thayå mwana wa kerä rä nä ho maå ndå mekå nyanjä rä ria kana kä mako gä å tå ro wakwa gä kå nyanjä rä ria ndä na nda ya mwana å yå wa kerä rä nä ndanjiri kuona maå ndå different nä tondå andå arä a manyamå kä rä te thä inä wa må ciĩ å cio rä gå tirä må ndå wacokire kå njarä ria rä ngä ta rä u sister cia må thuri mother in law families rä u nä mangirä rio å guo itoä nä kä ndä na nda ä yo ya mä erä må gwanja rä mamu ao nä apacirä mamu ao apaci ndigä tie wiki ä mwe rä utigä tie wiki ä mwe heo mwana ndigä tie wiki ä mwe nä getha ngä mwana rä mamu ao agä paci apaci rä na tondå nä ndå nagataria må tugo tondå njoä atä nä kå rä kå regwo thä inä wa må ciĩ rä u niä rä rä a ndonire mamu ao nä apaci rä niä ndakä njiungire nä tondå ä no nä bamĩrĩ itå kumbe nao nä matuä te itua rä a kwaga kå nyamå kä ra na niä ndiamenyaga rä u kuma må thenya wa macakaya ngina mamu ao gå thikwo rä niä gå tirä må ndå wanjaragä ria tiga arata tu akuma na nja no families gå tirä må ndå wanjaragä ria må thuri nake arä Nairobi rä u okire mamu ao rä rä a enjagä rwo irima rä u mamu ao agä thiä gå thikwo rä families nä mekä rire nguo cia mathiko makuonania nä makuä rä irwo no niä ndigana kå gå rä rwo nguo cia mathiko na niä ndigana kwarä rio istoce ona magä thiä mocarä gå tirä må ndå å ndå manjä raga rä u niä ndagä tigirwo kå u ngä ikara tondå ndagä te mwana wakwa wa mbere rä ngä kä hingä ra kanyå na mwana wakwa wa mbere tå gä thamba tå gä ikara kå u ngina magä å ka marehe mwä rä bandå matigana gå cugurä ka nani mamu ao arutwo ngari-inä aigwo hau njarä families nä mekirire nguo na magä kå muona å rä a families mathiaga kå muona andå a må ico niä ndiätä kä ragio gå thiä mamu wao mamu wa må thuri rä u må thuri nä okire kuma Nairobi oka rä bado onake ndacugurä kire naniä rä u andå families makä rwo hena tent yao hena hema yao ä rä a families mabatiä gå ikara ndathiä gå ikara hau niä ndionire gä tä niä ndionire gä tä no families ciothe nä maikara handå hamwe no niä ndinaheo ngina gä tä na niä ndirä nguo rä u niä njä kä rä te nguo cia kawaida na ndinaheo gä tä rä u niä rä a ndonire å guo rä ndokä rire ngä thiä kwä andå aya angä aya maå te gå ciriciana nao nä å ndå wa mathiko niä njä gä thiä njä kä rå goma na tondå ndä må ritå na ndä na kana kanini rä kana gaka kanini kaka kanene nä karä raga tondå katiakinyä tie mä aka ä rä wega rä u arä ra rä niä må tumia wä ho nä nurse no ena thibitarä wa private akä he gä tä kä rä aikarä ire haho he andå aya angä niä ngä tä nä ka hau ngä nyita mwana rä u ndanyita mwana å å rä mwana å cio arutire kä hera kä å ru ngä ciria nä kå pupu apupu ngä muoya thiä karumu karä a njikara kanyå mba tondå karä gathä ngä ra niä thi njenjie mwana ndathiä gå cenjia mwana rä ndakorire pampers nä tå gunyå twä thä inä wa pampers mwana apupu tå gunyå maä apupu maä na hena tå gunyå tå gunyå tå korwo tarä na tå miting'o na ha thutha ndagä tarä å cio nä kuona å rä a mwana å ciarä rire na nä igua må nungo å rä a mwana å ciaruta rä anyumire thutha ayå ka ngina hau gakiumbu akä ona mwana akä njä ra mwana å cio nä gä kwarä te na nä njä mwä ra ndiå tondå sometimes kå ndå kwä na tä ri rä mwana nä oyagi na tä ri akarä a rä u niä ndiagä na cuguri mathiko magä thiaga na mbere mwana å cio ndakirire rä u niä ndoire mwana å cio na ndagä tarä å cio akä ndwara thibitarä hake mwana akä heo ndawa na akä må theca cindano na tå gä kä inå ka no ndagä tarä å cio ndacokire må ciä rä ngä kwao kwa mathiko aikarire wä ra-inä
ndainoka ri ngikora mathiko ni maria na mbere ni hindi mwiri urenda guikurukio na ni ngigithio tiri na ngigithikana na ngigithika nyumba karia ni tondu ndari o muhutu ri ngiumagara na bara guthikio tha kanyamu ingiria na my mom ni okite na my sister ngimanyo andi muhutu my mom akiheigana riu ngithi na hau gatuka ngigura tomai na ngigura kanyamu ingiria tugikiria my mother makiuga tondu mathiko ni mathira ri reke ithu tukiinuke o makioya ngari makiinuka mwena wa Moro na ni ngigitigwo ngikiinuka ndainuka ndakorire family cio kuo no gutire mundu ina shughuli nani riu hau niho ndonire kweri anga ndirendeka thiini wa family ino na nginya muthuri ndarashugurika ndarashugurika no ndiari na wiki ni tondu ndiamenyete ati muni aregeka thiini wa family na istos tena ngithi kuhika ri ndioi ni hari itua mundu atuaga ria gutua ati athi kuhika riu ni ndahikire o uguo ta mundu utaramenya uria areka ni ndendere na muturire ucio na ngigia mwana wakwa na ndagia mwana ucio wa keri ari kairitu tondu gutire mundu washugurika nani ri ndagia mwana ucio ndamugeire utuko na ndari ndika ndio muthuri ni acokire Nairobi kana ni acokire Nairobi athikana na acoka Nairobi ndio atigwo na family no ni ndatigwo na families na family ya matiranjariria koguo ni ndathi Kiubu na family maikara kwa mathainiro nyumba riu ni ndi kuria Kiubu ri he mutumia mwe neighbor yakwa andeheire irio ngikiria nie na ngigikoma no ndigana guthii nyumba iri ingi amwe rucio ni mathiaga na ciangi ni mainuka muthenya uria mundu abangite ngigia mwana tondu ndonete uria kuihana ri ni ndagurite rurigi na ngagura indo iria mwana in case iria mwana ndagurite kanyoi na ngagura magathi na ngagura rurigi in case ngigia mwana ri uria ngohota gwiteithia ndagia mwana ndagire ndegika kwari thaa 3 cia utuku ngioya mwana na ngirengarurira na ngioha na ngimukumba na macu no tondu njikarite haha thi ri mwana ndamukumbire na ngimuikia thiini wa mirengeti no ndamukumba na macu ndamuikia thiini wa mirengeti nigetha nani hote riu gukira nigetha thi nditha na wagia wika ndagia ndika we nduguthinika muno ona ndiathiniki ni njuga no Ngai riu ndage mwana ucio ri ni ndahota gukira ndagi na ihinda ria kuhurira mutumia o neighbor yakwa he mutumia mwari neighbor anjaragiria no ndenda kuonwo ni family ni aranjariria ngimuhurira ngimwira toka agiuka oka agikora kayugeire mwana ni ngeire mwana anake akihurira muiru wakwa uri mukuru thiini wa family yo amuhurira ri muiru wakwa nake akihurira ayangi riu mokire megikundi moka megikundi megikwana ngeire mwana makiuga no ngina mwana watwa thibitari kumenyeka kana sawa ni marihire ngari ngithi thibitari na tugicoka no ni ndari yago ni nda gwitwika no ngina theco cindano na ngiandikirwo cindano 3 ngitheco cindano hindi yo na ngirondoke rucio na muthenya ucio ngi riu tukiinuka na tugikoma rucio ri ni tondu ndari o muhutu na nyumba gutiari kindu tuko cindarite githeri nigetha ngie mwana tondu ni mboco yakwa akaragite githeri kia mboco na akikira kabici riu nikio ndarire ni tondu wa kuhuta ri rucini ndokira ri ndahurire my mama ngimena ni no kuhuta my mama kindumira ciringi 500 ngitiga kana gaka kanene uriri ngitengera nduka ngigura mugate na iria na cukari ngiuka ngiruga na tukinyua twanyua ngikira tiriri ka hapo mimi nioge ndari gwithamba kindu thenya muiru ucio munene ni okire ngikimutigira mwana na ni thibitari thecu cindano ndathi thibitari ri ngicoka muciri ndakorire mwana no kurira na mwana arari sawa alafu mwana ni ta mwana ndamucerite na kilo 3 na gramu 500 riu ndamukorire mwana tari kuhuhuka yani mwana kanyiha na mwana ari mutungu wa kilo 3 na gramu 500 riu kanyiha rimwe ngimuria kai mwana kari kihi ni ndiui ngikira mwana uri ngigitwa he ndagitari ucio ndagitari ciake njira mtoto ni mgonjwa ni 2017 akijira ndore mwana thibitari na nie ndire 10 ndire ati akana tondu bida ndumiro ni my mom ni ngurire indo nigetha tuone raji muthuri wa muhurira muthuri ndamuhurira sometimes ndoyaga thimo na muthuri ndamuhurira njira ni ngugutumira mbia no ndigana gutuma do sometimes ndehangagia na neighbor kana mamitu
Leo ni ndero mwana ni murwaru ri ngikimutwara hare thibitari ndagitari ucio akinengera mbeca akinjira rugomia ngari igutware Naikuru mwana atwaro PGH mwana ni murwaru ndathire medical na ni kwari na muhomo wa madagitari no nginya tithi tugithina tugithondekwo na tukirwo ni tukwadmitwo tondu mwana yaoneka ni murwaru ndagitari ni ciathondekire mwana almost 1 month na ore cirathi cimuthondekete mambire kuga ni pneumonia makimuthondeka pneumonia magicoka ndagitari tone moka rucini round ri ma muthima ringi ri maugire ati mwana ucio na ngoro nene. Okay. Haya magita ndagitari munene ndagitari munene akiuga mwana no ngina hurwo bica akihurwo bica akionekana agimakauga ngoro nene agimakauga isawa ndagitari munene akiuga tiriri mwana ndakambe gutwaro rifaro tondu atumagwo rifaro Eldoret riu tutigana gutumwo rifaro mwana uyu agitreat pneumonia uhoro wa ngoro nene weherari watwikire mwana uyu ena murimu wa meningitis riu mwana ucio ni ajie guthondekwo athondekwo ahonari tukiheo rutha tukiinuka riu ni thwa ihinda rigana atia thutha wa mieri 2 tondu meningitis arutwo mairi tuteikarire muno twacokire tukiheo rutha tukiinuka twainuka ri mwana ndaigana kuhona thibitari ni ahona no akinya mucini murwaru na ni murwaru kundu urona fiu mwana ni murwaru ngikimucokia thibitari na thina tondu kwari kugome ndagitari cikinjira tiriri we mama we ndio unakataa kunyonyesha huyu mtoto tondu twathi thibitari ri ni ndira ndagitari mwana daroga no ndamuruta nyondo na ndagitari cia muheithia ria nani ri mwana akanyua maginjira wewe makijana kiguthuka we ndio upe huyu mtoto matiti nini nitarogithia mwana nijigicoka mucii ngurikite tondu ndakirwo ni ndagitari ndirahe mwana nyondo ndainuka ri mwana gizidi kwihirwo riu ni ngihurira muthura kugimwetie mwana ni arwarire muno na madagitari kule no kwa maragoma ni ngikana mwana nyumba na dawa iria hetwo ngirwo ndimucokagie clinic ni tondu meningitis athondekwo ni twirwo tuthie clinic twathi twambuka clinic ri ndagitari uria twakoria njirie enda kwa kifua ngithi gwa githuri mwana kihurwo bica akeneka esawa onekana esawa ri twainuka ri mwana ngingo yake uria aikarite o uri o magaririe kihana tari ihiga ndangihota kuigarura o ngimucokia thibitari ndamucokia thibitari makinja inyire ugonjwa ya meningitis makinja kumuthondeka ningi no ni mathondekete haria no gathira maji kumuthondeka rinjiri na akihona ngirwo nyinuke mucii na nyongithie mwana ucio akinitwo ni mathina tondu twinukaga mwana akarwara na twa thibitari mwana akahona ukiuma mucii mwana ni arigoire no ugikinya thibitari mwana ni gutheka aratheka riu o haria kinjiriria mwana ahanie ta huhuka kakaweka kanini ri gatiga na gukura gaikarire ukario macuini mwana uyu ri ore athia githondekwo na matawa ri no arathia nyihite tondu kari kanini muno no ngimucerari mwana munene mwana athondekwo meningitis yo ahona ri twikirwo tuinuke ndagitari cikinjatiri we mama ende wangalie mashida hizi nyumbani kwenyu huyu mtoto sometimes hana ugonjwa sometimes ako na hii makayotari kumathakira ngikiinuka ngurikite kihuria muthuri jemwera he mwana ndairero mwana ndi murwaru twethi na mucii muthuri akinjira riu ni ni kitokwa ni kwanyu ni gikira no horo ucio twikarite ndari magira bebe ngirimira bebe ri mwana akirira na kiriro kinene muno ni ngiuga tiriri mwana utokwa ni kugia nigetha ndikarime ni ngithigi mwana ngikathi ngianjia kumuogithia ndarora mwana ndari ndeno arahihia igacoka na guku ni hagatigwo irima ni ngiuga mwana ucio ndina giko nyuma mugunda no taitaida harukirie ngitengeria mwana thibitari makinjira tiriri huyu mtoto atahana oxygen hindi riu urio kwa muthuri ndirio kwa muthuri ni ndijauma okaga gicoka ndari na shughuli okay riu ndero ni ndagitari mwana ndari mirukiri ngianjia kumuhuhira na kanwa kuma hau ndero ndari na miruke na ndi thibitari agithito ni kugome matire na oxygen ya ndari matire madumire na Ikuru twathi na Ikuru ri twikora gutire ndagitari ni kugome makinjira atiri ndagitari cio nyandikire marua
akijira enda hospitali inaitwa St Mary's kouti Kogome nini kwa ndathire na ngari andoire ri ngimira nipeleke mpaka St Mary's riu ni danishire mwana o ndengerete nake ni tondu ndashukio ni ngari ya go St Mary's nigetha ngingira thibitari wa St Mary's kujira ugakagwa barabara karaihu riu ndagitari ekuria thibitari ri akinyona ni ndimenyaga ni ate nyoni ni njuga no ngai ndonire ndagitari okite ihenya na ka uriri ayuka kioya mwana akimuigira ka uriri-ini na agitengera nake ni ngithi gukinya ri ndakora mwana arutirwo nekirirwo miruki na arutwo nguo ciothe riu ni cindano maramwethera guoko mamwikire ndakinya ri mwana akipupu na agithuguma na maitho agicenjia maiko tari red tari kurira arenda kurira ndagitari cikinjira atiriri wacha huyu mtoto adimitiwe tutaona ni aje riu agikirwo cindano na ena oxygen kuma muthenya ucio mwana hanirie oguo ri mwana ikarire wiki ngima atekuhinguria maitho muhehu aibirte othio na ekiritwo miruki na ni arekirwo mai na ni arekirwo ndawa riu andu aria moka tondu ni hagire sister in law guka kunyona na aratari na mami witũ ri mauga ni wa ngai riu ni tondu wa kuona maundu maya ri ni ndiamakaga ni ndario ndionaga undu munene riu magathi magakiaria ni witũ na ngai muthuri akihurira thimu akinjwitiri mwana ucio hana ate ngimira ni mwega biũ akinjira ni kinderwo ni washiku mwana ucio ni witũ na ngai ngimira ni ndiuiro ni esawa muthuri agiuka thibitari agikora mwana miruki-ini na ni ekiritwo mai no ndahinguritie maitho iyo ni wiki ngima mwana ikara uguo tugithi kugutha wiki ya keri ri mwana akihinguria maitho na akirutwo miruki-ini riu ndagitari cigicoka cikiuga atiriri apana hata twarewa kwa oxygen ndeke ikare miruki-ini no ni ariheagwo ndawa riu mwana aikarire wiki igiri miruki-ini twaikara ria ndagitari cio ni agira ri ngiheo rutha na ngiinuka no ndainuka ri mwana ndaigana kundugomia murimu athia akarwara tugacoka ndagitari witira thondeka tondu cio ntari kumathakira riu twacoka ya muico mwana athia agikirwo miruki-ini na ningira ngai atiriri hau thibitari ngai korwo ni waheire mwana uyu ni ndira kuona ahonete na ni ndiuga ngai ni aigua ni ndauga o uria mundu aragia mwana agithondekwo na tukiinuka twainuka ri ni tondu wa ruo ruria kuringana na andu uria maroka makanyona makaria ri ndathire ngigirira mwana giti-ini muthuri ni okire na muiru wakwa ni okire na family ciao imwe ciku mucii ni moka kuona mwana twanitwo mathibitari ndamuigirire giti-ini ku thibitari wa PGH ni twaheagwo mutu wa ucuru wa ciana ndamuigirira giti-ini ri ngioya bagiti imwe ya mutu ngithi ngiruga curu ndaigirira mwana giti-ini ndamerire atiriri mwana uyu ri ndamuigirira aha na ndirathi thibitari enda gukua akue mwana ndaigana gukua makinjira urugugwo niki ngimwira nini angiite piu ndagitari ciranjariria andu makanuma ngaga thayo ndaiga mwana hau ngithiri ko ngiruga curu mwana wakwa ndanyua curu ndamunitrio ngimuiterera curu na ningioya ikombe kimwe nginyua na ngiikara thi kwari muthenya wa Saturday ngiroka kanitha etagwo Free Pentecostal ndathi gikara hare thutha ndaikara hare thutha ngira ngai atiri ni ndimenya ndina mwana na riu nitweri ngira ngai atiriri mwathani ko ni waheire mwana uyu ngai muhonie na wahonia ngutura ngutungatira na ciana ici na ni ndimenya ruo ru kuria rwanyumire rwa kwario kana rwa kuhoya uguo na ruo haya kuma hau mwana cokire kurwara riu mwana dararwara no kanini ke maco-ini na hindio kena mieri kenda ke maco-ini riu mwana uyu ri oria athia gikura maco-ini ri aumire maco-ini na miaka 3 tondu kari gatia kura mutwe ni munene no mwiri ni kanini riu no nginya gakunikanie nigetha in case gatikagucie heho riu mwana hau maco-ini miaka 3 ri mwana uyu agithi gukinya miaka 4 niguo ndamurutire maco-ini ndamuruta maco-ini ni kana uragatenekio giti-ini
gagaikara hau gĩtĩ nawe ũkaruta wĩra waku rĩu ena mĩaka 4 na nuthu rĩ mwana nĩ ahanĩte arenda gũkuruma na ndigikena njua he mwana wakwa nĩ anjia gũkuruma mĩaka 4 na nuthu mĩaka 4 na nuthu rĩ niĩ ndarutire mwana nja ngĩmwarĩra makonia nigetha na nĩhũre nguo mwana arũgomire na rũthingo rwa riko mwana akĩanjia gũthiĩ ena mĩaka 4 na nuthu na hĩndĩ ũkaiga no nĩ kanini no mũtwe nĩ mũnene mwana arũgoma rĩ niĩ ndaugire mbu ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nginya kwaria ndangĩaria ndaragia araririe oro rĩu ena mĩaka 5 ũguo arũgoma ndaugire mbu andũ magĩũka makĩrigwo nĩkĩ ndauga mbu ngĩmera tarorai mwana nĩ arũgoma ngĩgĩa na gĩkeno kĩnene mũno kumbe shaitani itiakenire mwana ũcio athire hau na hau niho ndanjirie kuona maũndũ manjia kwĩyumĩria na harĩa ndiganĩirwo kwĩra hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo mwana ararwara ndainũka akarwara ndoka thibitarĩ akahona rĩ kaboi gaka gakwa gakũrũ rĩ nĩ ndagatigagĩra neighbor ũyũ wakwa rĩu mũthenya ũcio mwana arwarire rĩ neighbor yakwa ndarĩ kuo ngigatwara kwĩ sister ya mũthuri tondũ nĩ yanjaragĩria ndagatiga kũu rĩ niĩ ngĩũka kuma thibitarĩ rĩ ndakorire mwana ihũrĩte ngunyũ gũkũ ngĩmũria nĩ nini rĩu karĩ na mwaka ũmwe na mĩeri 9 gĩkorwo nĩ nini gakĩnja nĩ gũkunyagwo no rĩu ndigĩe na cuguri njua atĩ no ũrĩa ciana ihũranaga ngĩthiĩ gũthambia mwana rĩ mwana ndakorire nĩ agũthirwo kacucu ga gũthuguma kararuta tũbegũ tũhana nyanya na gĩko na hau kamũhuko-inĩ gake gakĩanda rĩ hatirĩ tũbegũ nĩ empty what niĩ mwana kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu athiĩ kũmũthambia rĩ okorwo nĩ araigua ruo agĩthuguma rĩ akaigua ruo ngĩmũcokia thibitarĩ tondũ ndacokagia kairĩtu gaka kiriniki rĩ ngĩmatwara marĩ erĩ ndagĩtarĩ ciana ikuru ikiuga atĩrĩrĩ no ekirwo operation nigetha kũrorwo kana tũgũthĩtwo tũgacoka na thĩinĩ kana nĩ kũtũrĩ ndatwara mwana ũcio rĩ ngĩrwo no nginya mbuke clinic ya mwana ũyũ ya gũthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ na ngĩrwo nĩ ngũthiĩ na mbeca nigetha mwana ũyũ ekwo operation na ngĩra mũthuri na agĩũka mwana ndamũria tondũ kau nĩ karagia ndakori no kagũthire rĩ kaugire nĩ sister ya mũthuri ũyũ ndĩmũtigĩire okay niĩ akagũthire ndera mũthuri wakwa sister yake nĩ agũthire mwana rĩ akauga sister yake ndagĩgũtha mwana ndangĩmũnũhĩra mwana wake koguo ndeto yo ĩgĩkirwo ona yathiĩ thĩinĩ wa family nĩ yakirirwo rĩu mwana ũcio agĩkorwo ndarĩ na tũbegũ na agĩthiĩ gũthuguma nĩ araigua ruo mwana ũcio tũgĩkũra angĩrwo ndagakinyi mĩaka 4 mĩaka 4 yathira ngĩmwĩra atĩ ndũĩ ndagĩtarĩ nĩaugire mwana ndakanakĩri mĩaka 4 ekwo operation tene mũnini nĩgetha tũrorwo twĩha makiuga nĩ mekũruta mbia matigana kũruta mbia cia operation rĩu niĩ ndaikara ngamwĩra rĩu ũrauga atĩa na mbia nĩ irendeka nĩgetha mwana ekwo operation makaja ntũgwetha ngĩthi kwa brother yake ũrĩa mũkũrũ ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩ agũthirwo na kũratuĩka nĩ ekwo operation niĩ no nyende mũcangane inyuothe mũndutĩre mbia nĩgetha ndware mwana thibitarĩ ekwo operation tene ndakae gũtũgia ta kairĩtu gaka gakerĩ makĩnja moka family meeting nĩ megwĩtia mbia icio moka gũtirĩ mũndũ warutire cira ũcio wa mwana ũgĩkirwo na ũgĩkinya hau rĩu mwana akinyi mĩaka 5 rĩ tũkĩanjire kũhana ũhoro ũcio nĩ wakirirwo nĩ wathire na kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gathire na magũrũ tondũ gakĩrũgomire kena mĩaka 4 mĩaka 5 rĩu nĩ kana karatangatanga kuma hau mwana ũyũ cira wake wakirĩrwo wa mbere na mwana wawe wa kerĩ athi na magũrũ rĩ hau nĩho maũndũ megũcenjia maũndũ macenjia rĩ niĩ reke ngwĩre Simon niĩ ngereire maũndũ ona ndigagũka nĩ andũ mageragĩra nĩkĩ nĩ tondũ kuma haha mwana wakwa athira rĩ na cira wa kana gaka gakwa wakirwo rĩ maũndũ manjiri kwĩyumbũria na maũndũ maya nĩ maũndũ ma mothamaki maya rĩ mokaga nĩ nduĩra nyoka nduĩra ĩno rĩ yokaga ũtukũ gwaku
yoka utukuri mukomete inyu no mukuigua tani ne nguigua rudi kana muthuri ne iguaga ne nguigua he kindu gioka gia koma gatagate witu na mwina muthuri hindi yo no muthuri kamweterere niki ndaigua atia akanjira we niwe uturite na guoya niere ngagikoma na gakirikia toro wakwa muthamaki maya ri ndimenya animation ire komahetwo ni tondu ni ndacanura ndi mucanuri njuire na ndio haga muno ngokira rucine ngakora njuire mwena omwe ni nini ngamuri njuire yakwa niko irathire nyani ndige na shuguri ni kwa joye njiro ni kwa joye njiro haya ndaiga nguo ri ni nguo ndiracikora imwe ngamuria nguo fulani ni ndirekiraga rucio ri ha muthamaki macio mathiana gucenjanio no ndona ruta wira uri arenda ri akathia karehe onge riu muthamaki macio ni ma sister uyu ndatigagira mwana sister ya muthuri mwene uthamaki uyu wake wa ndwira wa kuruta wira uria arenda ri athire akirehe onge uthamaki ucio wa guritwo ciringi 7 na uthamaki ucio ndu ni kundiroria atiriri magongona maya niki what is this what are these uthamaki uyu agira kwa mundu mugo urogi riu gwita ta urogi ni nduwite ugu ndutige kugenemereria ogoro ni urogi ni urogi riu athi kwa arogi acio ri no etirio ciringi 7 na 500 ma 75 wamenya na ki ndamenya na riri ni tondu oda hoya ri no nderagwo uria athiete haria ari kana nderagwo ni thauti ya Ngai haria ari ya wega riu kwanza handu harakinya kugwetwo thauti ya Ngai ni hau ni riu kwanza no ndu mara no njira wamenyaga na kini thauti ya Ngai ndamenyaga ni tondu riri maundu mothe maria manekeka thiini wa mucio cio ri Ngai akoragwo akinjira na kiroto kana akinjira na kioneki riu na kioneki ndarehagirwo tari screen yoka mbere yakwa ngareherwo undu uria wiho kana wakwa ni kindu kigitwo handu hanari ukaigwa thauti yakwira hana hena kindu na wathi wakora hena kindu okay riu agira uthamaki uyu ri agira ugo uyu kwa mundu mugori ugo uyu ni wecenjagia urogi kariki ni wecenjagia maita mana wa muthemba uriku tandariria ni kiki paswa ni ta kamuti no kamuti gaka ni kanini no ni karecenjia indo cenjete kamuti gaka ri ni hari na haria cikara ukiota nyumba yacio haria aigite riu acigite gate-ini hau niho nyumba yari yacio uthamaki uyu ri urogi uyu ri wecenjagia ugetua ndinoho ugetua ugecenjia kindu gitagwo thigiriri ugacoka ugetua kihuruta ugacoka ugetua nyoni riu ngiumagara ri kana ngicoka thiini wa mucio cio ri ndinoho yari wira wayo ni gukirania haria ndiragerera nayo nyamu ino igwitwo thambo ri thambo iguthinaga barabara karia ni ndiragerera nayo nyamu ino igwitwo nyoni ri ngithi kuhingura kihingo nginye haria iri ri ikomboka igathi hau hangi mbere ni gwathirio uguo ni taindo cia gukomonita ni gwathirio uguo ngina ngimenya kweli ici ni nyamu itumitwo kuri ni ngienje guciukirira na hau roho wa Ngai akinjira tiriri ndihinge thiko 3 kuria na kunywa ni kunyonia maundu maria marathi na mbere riu anjiraga na hau ndio ndanyonagia ni kunjira na thauti na akinjira njoe mai hoere thina cumbi haria kihingo-ini de hamijokirie mai no guo ndeke hindo ndi fasting na ria muthenya uria ndarikirie ri kwi hwaini ri to ndathia fasting ya kuma hwai rucine ngina hwaini 6 hwaini ngithi kitchen kuruga nigetha riu ngire irio cia hwaini ri ndi hau nja ngingira murango wa riko ri toni ya thakame yaumire iguru itoi kuria yaumire no yaumire ru na iguru ikigwa haha mbere yakwa ikigwa thi githauti ikinjira atiriri
iyo niyo thakame iria muretetio igongona riu niria kamirika niria kinya mwisho na nijikiwa ni wega Ngai nyino nyumba ndacokire ngira Ngai ni wega githiriko na ngiruga irio ndaruga irio na tukiria kuma hau ri niho riu thauti itandigitheirie ikanjiraga handu hanari hena kindu kiigitwo sometimes ni ahuthagira indo iria ciana cirathaka na cionja kindu kiria we utangirigirira kana kindu kiria we utangiciriria nicio athiaga gacithukia na gacokia o hau riu ciana ciaku ciathi cioya ri uria gigwathirirwo gikahinga kana akoya kamuti kaigano agathecereria murango-ini kana akoya agathimithania haria uriri wakwa ri hau ruthingo-ini agathecereria na nja riu na nja riu ukwirwo hena kindu fulani kigitwo handu hana no o kindu kiu kina uria kimanicite na riu ni ndathia na ngacumburia sometimes ndathia ngina nganitana guoko tondu kindu ingiciriria ati giki no kinjike uru no riu ndanitana guoko ri guoko wakwa ni kuganda kwagandaga ugithio guo acenjia uhoro ucio ri akirehe uhoro wa kimututu giake ahurunja kimututu kia white otodona mutu wa ngano wi white uguo no kimutu kiu kiari na tuma shine ngia shinaga riu ahurunjaga nja na thutha wakwa wa nyumba na barabara ya guthi kioro na kioro no kumona agikoguo kana mugukora aruta wira wake utuku riu ni gukora rucini na ruria ndamenyire ri ngeje kugia na bidii ya gukira tene mbere ya muthuri na mbere ya ciana ciakwa nigetha ni mwenye thinde yonere na nima ni ndathiaga na ngona na ngienda kumenya kana uhoro uyu ni wama nginita mutu ucio na karoguo ngibika u guoko wakwa no kuganda kwagandire haya riu tondu ndiamenyete mutu ucio ramanisha kiri ciana ciakwa ni ciokira rucini cigokira mbere yakwa ringi mathi bata ringi mathi guthaka mwana ucio ndegukoma ni guturwo ni maguru mararira maguru na ni guku kuma ha maruine nginya kuria maguru riu araturwo ni maguru tukumugima no gwakiari ndai na thina no tuko niguo mekurira na ni hindi yo ri tondu amenyete mutu ucio ni atia urauga kana ni uramanisha ri guku gatagati wa maguru ri ndaturagwo piu nginya ngarimo ni guthie mutu uyu ni wa gutuma riu ndiamenya wari mission ya mutu ucio wari ki na hau niho roho ningi wangenjitiriri ati mutu uyu niguo muitagirwo he kiria mwagararaga na mutu uyu niguo itiro muitagirwo riu ni ngiaje ninje kungethera mutu uria ningi ukihuka ahuka agithia kigiro kindu kingi athire kigira marangi ma rainbow marangi ma rainbow ri okire agikia itangi theinie ni ngiuma sadi kanithari tondu torugana mai macio mari jama itangi ri ngiuga atiriri na tondu maundu mari maingihire guku ri reke njuthiririe ndore kana mai no mega ndacuthiri ndonire rainbow tahia mai macio mothe ngimaita thi nigetha nyone rainbow ici niki no ndathi niguo ndonire ni tunyamu tura melt no ni tu rainbow twina marangi mothe na ngita mai macio na ngithambi itangi na tondu ni gwakiuraga mburari mai makigia mangi riu haria mission iria ari no ya rainbow iria ri ni tuonywa mai tukue riu ethaga njira yothe ya kunina riu urenda gukuraga niki gitumi kia kunjuraga ri ona ndatwiririe na ngiuria Ngai kiuria kiu ndamuri niki gituma mwire tu wa muthuru wakwa ende kunina ajiria atiriri riria wakinyire thiini wa muci uyu ri ni waharaganirie no kinina magongona mao no nie ndioi uguo ni kuga atia na nie ndioi kana ni kuri magongona na nie ndioi ati no nginya handu na nine undu othe kikira Ngai ho koguo ni ukoragwo uhete mwaki wa kunina magongona maya ngiaje hindi o kwika undu na bidii tondu ndamenya ati kweli ndakinya handu hena thamaki ugathira riu rainbow ino ri twari tunywe tukue riu ni yari target na twagikua ri nuna yende ndekuonwo ni araturagire gutwika ni mai maramuragire uhoro ucio ningi ugithira wathira ri athire
Sad aruta wira sad hitho ni ngugiri kanitha kana utuku ndaruta wira muthenya sad ndathi kanitha ri tondu ni njagire mwihoko na muci uyu ri ni kila kindu no ngina ingĩakagũire ngĩgĩthiĩ gũkagua maĩ ri ndakorire mena pupu athire atahia pupu ri ko yatahirie okaitirira maĩ tangi-inĩ riu ni ngĩtahia ũũ ri ngiona maya nĩ mapupu niĩ ondia mahutiri ngĩeterera mũthuri agĩũke ngĩmera taine maya nĩ mapupu mũthuri akiuga sister yake ndangĩruta wĩra ũcio nĩ ciana ngĩkĩmera nĩ sawa kwa nĩ ciana rĩ no wega no mapupu niĩ njũĩ nĩ ma mũndũ mũrogi na arabu rĩu maiona papu ya mwana nĩ gũkĩonekana ya mũndũ mũgima ĩno ciarĩ nyingĩ nĩ ta kĩndũ athiĩte agatahia handũ kai maĩ-inĩ itangi thĩiniĩ we haya rĩu niĩ hau rĩ maũndũ mahana atĩa Ngai ngĩanjia kũgũra maĩ kũndagĩra maĩ ũkondũ arorire tũngĩanyuire rĩu pupu haya rĩu rĩ ngĩanjia kũgũra maĩ handũ haraihu ma kũhũra nguo ma kũhũthĩra ngakorwo nĩ ndateceka mũno nĩ tondũ nĩ ndĩranoga mũno na ndĩna twana tũnini rĩu ũrĩa ndathiĩ ngĩtaha maĩ ngĩũkaga rĩ nĩ ũndũ wa gũcererwo gũthiĩ kũgĩra maĩ kũraihu rĩ nĩ ndagĩceragĩrwo kũhũra nguo ndahũra nguo ngakora itinoma ĩgakĩbindi cirare nja tondũ itina gĩkĩũma nguo ici ciarara nja rĩ we ũgũkĩra rũcinĩ ũcione cirĩ oho na cica o ũrĩa ũranĩkĩte no wathiĩ kuoya wĩkĩre mwana rĩ tondũ ndanjĩrĩirie na thogithi ngiuga thogithi ici nĩcio gwĩkĩra mwana ngĩkĩra mwana ndekĩra mwana no kũgwa agũire thĩ agĩtĩnĩka thĩ ngĩmũri nini miguu ngĩmũri kona nini rĩu ndagĩrĩ kũmũgucia magũrũ rĩu nĩguo ndekĩra kahiĩ karĩa kanene thogithi ciakwa rĩ ona ko gagĩtĩnĩka thĩ rĩu ngĩmũri nasikia aje ati nasikia huku miguu kama ni uchungu na magũrũ matina hinya makaregea kumbe nguo ici nĩ athũkirie ũtukũ we rĩu niĩ yambinda ningĩ ngano tondũ ndiarĩ na ũhoti wa atĩ nje nguo icio thiĩ ngũre ingĩ rĩ ndacianũra ciothe ngathiĩ ngacigĩrĩra gĩtĩ-inĩ nganjia gũcoera one by one ngĩhoyagĩra maĩ na njĩkĩrĩte cumbĩ thĩiniĩ ngĩminja kũu guothe nguo-inĩ icio ciothe nĩgetha ciana ciakwa igĩkĩra nĩ ingĩgĩkĩre no reke njuge ũthamaki ũcio ndũmire ũhotete nĩ tondũ o father mo ndahoyaga no gwathio thirĩte mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ we rĩ ngĩrĩti ciana ciaku nĩ ciremete akiuga ũguo rĩu niĩ ndaigua na thauti niĩ ndimenyaga kana ũkoragwo imbũraga mũndũ ahingũraga wa ngoma kana nĩ atĩa ũkaigua ngoma ũrĩa iraria rĩu ngoma icio ciaugire atĩrĩrĩ atĩ ngĩrĩtie ciana ciaku ũcihoyagĩre ikahona ngũgeretie nĩ ũremete ngũgũtegera ngĩti-inĩ tondũ ngĩti yakĩrĩ imwe rĩu niĩ ngĩthi kuma ndathiaga thoko kũgĩra icapa na njoke ngũre iria ngĩthi kuma mũrango-inĩ rĩ nderirwo atĩ na thauti yarĩ nene mũno thauti yarĩ ndungu mũno yarĩ thauti yani yanjiguithiri na hinya mũingĩ mũno ngĩti-inĩ rĩ wĩ mũtege wathiĩ kũhutia ngĩti ũguo rĩ ũkũnyuo thakame yothe ũgwe thĩ ũkue nĩkĩ nĩ ngoma ciake ategire hau kĩhingo-inĩ rĩu andũ megũka mauge atĩrĩrĩ atĩ ũgũire nĩ kũringĩka yani icio nĩcio ngoma irauga ũguo rĩu atĩ cindegete kĩhingo-inĩ nĩgetha niĩ ndathira nĩta kĩhingo-inĩ rĩ ngare thakame nĩgetha niĩ ngue ngĩrwo momora ũthamaki ũcio ngĩanjĩrĩria ningĩ kũmomora o ngoma o iria mũirĩtu ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai kaĩ ũhana atĩa kaĩ wamuonia nĩkĩ Ngai ndagĩcokagia tondũ nĩ ingĩkiuira gĩcokia no nĩ ciorire atĩrĩ wamuonia nĩkĩ niĩ ngĩrĩra kũmomora ũthamaki ũcio na ngĩnyita cumbĩ ũguo hithĩte ngĩthi ngĩhũra hau hothe kĩhingo-inĩ na ngĩnyita ngĩtiĩre ũguo na ngĩona ndĩna njĩka ũndũ na ngĩoya magũrũ na ngĩthi thoko na ngĩcoka ndacoka rĩ arĩ na ũru mũingĩ mũno tondũ athiaga kũu nja kĩhiũkaga nĩ ndimenyaga kana nĩ ngoma ciake ciagĩthirire kana nĩ atĩa gwagĩthirire niĩ nditũtiaranagĩria kuma rĩrĩa ndonire ena tũbitũko twake rĩ niĩ ndamũkirĩire ciana rĩ ndathi thoko rĩ kumbe nĩ aracihe irio ciana ciaku irio na ena ciana igĩrĩ na nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna ciana igĩrĩ
riu aramekirira othe irio no ciana cigire ciakwa ri irio ciao ni thukie na mekirirwo hamwe no ciana ciakwa ciaria irio icio ri mwana ekwanja kuharwo hatari break ciake ekirirwo kando ahe irio ciakwa na he irio ciake we no ciake ni iraria ciake ni iraria na ciakwa ni iraria no ciakwa kurikia kuria ri rucio rucini ri cikambia kuharwo makaharo hatari break mwana gathuma hatari break kurio ni hatari break riu ni join ngima maria hoere nigetha he mwana ndugithame guku muthuri hindi weku riu reke ngure Saimoma mundu ndahota gwiciria hindi yo ati kana uthame kana utige muthuri ucio ni ndimenya gikorwo kai cio hoi kana ikoragwo iki muthuri Nairobi na ndamira maria mothe managithiria no agatetera mwari wa nyina riu ciana ciakwa ciahona ri ni nguingira undu ungi ni tondu ria ciana ciakwa ciahona no thamaki utuona ni wathira ri kana gaka gakuru ri tuma nja gwakia njiko kana aume nja gutwara kindu ri aiguaga thimu ira vibrate na akajira mamtoka nje kuna simu na ni ngauma gathikiriria thimu irarira hau itangi-ini thutha wa itangi no tutiramiona ya vibrate ri kamera iyo ni simu tukagitha mundu kutuka mwaga haya tuma nja twakinya nja gatagati ri tukaigua kongo hizi viatu za high heels ici ya ile tumendete gwikira ciana guku high heels thi ukaigua yumite gate-ini iroka ngina haria muri no we drona kindu no ni uraigua hena mundu uroka ekirite iratu icio cia iguru na twakirona kana gakwa ri twakiona gutiri tugagicoka nyumba tutengerete riu hau naho twaguokirwo tiriri kumbe to uthamaki wa ago kwina uthamaki ungi uthamaki ucio ndwatugire uyu wa kongo tondu we ni waigua ni woka kuma gate-ini wakinya nja ugakira uthamaki uyu wa kwesha ni irio wathira ri oire ni akindua garanta andu ari iria-ini what andu a garanta ri ni ndikimenya ngoma ni iregaga mundu ni ngoma ni cia kindegire ciaugire uyu ni auka gutunina cikikitega twara giaku ni ndimenya kana ni nguoire ndimenya niki haso oire riu nani thauti eno iranje ikanjira tiriri hoya ni tondu ni utwaritwo kundu na nima ni ndagitwaritwo garanta-ini ndwike garanta nigetha ya oyo tonga na ngakoragwo ndakomari kioto-ini ri ngona riria ni iria na iria riri kwina airitu eri no hena umwe uranjita aranjita akani shout ntaranyona akani shout na ni riu ri ndikiroto-ini ndimurorete uguo ni njukirie ndimurorete uguo na ndiramwitika riu ndakumwitika ri ekuya kanyamu kanini uguo gathiururi uguo anjikirie riu na ndikiroto-ini ri ngona he kindu gikio na ni ngokira njoete moko guo na iguru ngamwira ni ndagusendera uru waku wothe riu ni sister in law reka uguo riu acio mari andu angi ndiramenya thura ciao no ni airitu angi eri riu ngakora ni ndahundura kindu kiria mekunjikagiria itoyi ni ki ndagurumuka gote na nyuma iria-ini kumbe nacio ciana ciakwa cio ona taxi yacio kana gaka gakuru ri ndakoma ri kiroto-ini ri ngakona keirima irima rina mai gaikarire iguru ni kahonire kuria karwarite riu haria karwarire ri ni Ngai nyanjariria kinjatiriri ati urute gicunji wiyendeire na ngoro yaku utwarire pastor wanyu no mwire ahoe ahoera undu ucio ri ni ndi Ngai ni gucokia mwana uyu uri abatie kamwe ni gaikurukire kamwe gatire gaikuruka nginya mothe riu ni hau nditindagia munjuga Ngai o uri anjirire Ngai ndehingicaga na Ngai nenda guthima mundu nigetha one witikio waku kinyitie ha riu hau ndia na thina naho to ni Ngai wanjirire na Ngai kwirira mundu kindu ri ona kana ikare no ari uka kuhinjia kana gaka kakuru ndakona mai-ini ri o
o nguire gekirite ri nicio ndakona nacio kuria irima na gaikarire irima ria mai rina mai gaikarire iguru ria mai gakanjira tiriri mam niko hapa sijakufa gakatheka muno gakengaurira Ngai na nikakigurumuka gathinga mwitorero akamuria nini kwani ndiko wapi hakuna mimi nimerara haya uhoro ucio ni ngakihoya ugakinya mwisho kairetu na goto turagikoma na kori kairetu ndukuigwa gakiuma haria uri wa ukuigwa mwana agwa thi What? ukuigwa kindu kiagwa thi bu ne hokora wone ni mwana no mwana umukomete nake na ndunaigwa kiuma haha uri mwana omboka agwa thi riu ni kina ni ngingethera na uthamaki uyu uthamaki ni mane wajigwa ni wajathekagira ni wajathekire no kire kiciana ciakwa no na warekia ciana ciakwa ri kairetu gaka ri karagio ni maundu maya ri kagire na kwaria ni katamuka maundu no gatiarire uria mwana ingiciaragia uria ciana ingiciaragia Nduga kakarwarite ni karagia ona thaici no gatiaragia uria mwana kana uria ni ingiaria tondu gakwaria te riu wakora ni meenda ri uga wakera enda uga mi enda no gati uyu nona kahora gakimenya riu ri ni ngikiwa mothe ri gwitigira Ngai kaigana riu thaici na miaka 9 ndarorete 10 mwana uyu ri agithie ena miaka 5 ri ni ndamuingiriri ni tondu wa mathina maya turagerera ri ni ndamuingiriri kana thari nigetha kihote kwaria na guthaka na ciana iria ingi ora athi cukuru ri no gwaja tamukite kiugo athi cukuru ri he magego amunyire cukuru nathari amunya hindi yo ri magego matigana gukura ngina umuthi uyu What? magego maya amunya magego macio ma mbere ri maya mangire manjirie kuinaina na ti kuinana ti umunyere igima ni kunagika gacunji so no ukore muthenya ungi kana muthenya ungi kia ararira kiriro gitari na mwisho ni guturwo ni magego ni kanwa kagima ka magego mothe magitura na mothe ri matukumaruma gacunji ni ngakiuga atiriri Ngai we niwe wahonokirie ciana ici irima-ini ria gikuo ona magego maya ni njui no mariagira ni to ndaga twa thibitari ri ndagitari ciaugire akona shida ena thina wa kini kini yake ni giathukire na bado dawa ile anyuaga ri no ta cia mu affect ri ndu ndangimera magego riu no atwenderio ndimutware kwa ndagitari wa magego riu no nandiga na kumutwara to ndie hana na nditari mwana uyu ri ori araria gikuraga ena miaka 5 ena thari ri no ho ndirathigio na maundu make ni different mwana uyu ni tatari nomo maundu make mothe ni areka no titeno ona hena kaundu are behave na ni ndagezi kumurora muno nagiona ni ma undu cianjiriirie ri no muthio no gwikaga yes ni mwana mwega ni mugima na ni akiaragia uria akiaragia na ni agithiaga no kwaria gwake ri na meciria make ri nyona he kaundu gathia na mbere either magitengera kana yani he kaundu ndagitari wa ciana yangihota gutwerethera hihi niki giathira na mbere hari mwana uyu riu no igwa magogona maya makuona mwana irima na ndi iria-ini na mwana akiumbuka ndamang'ethera na mathira reke ngwira Saimo ngoma itia ndiganire nanie ni de bedroom jikarite the jikuja nguo ri ndareheirwo ni jigi screen kinene muno ngiona he muthuri ukite na eja haswa ni ndagituire ritwa githuri Ndagoni tondu githuri gikari kiraihu muno na iguru kigirite nguo cia cuma kuma mutwe ngina maguru kiraihu muno riu ni nundu wa kumaka na kuinya ni kuona githuri kire na kiroka kuingira nyumba yakwa ri ndaguthukire mai maria na cumbi ngianjiriria bedroom hurite nyumetie nja urita ngikwira tiriri kana githuri giki ni giathire kana gitiathire no ni ndagira hinya wa kuhura ndikane kiaumire
ndacoka nyumba ni ndakihoire ngira Ngai andugamirie uru story ndiramenya ni uru muthemba u na githuri tu ni kinene muno na gikirite nguo cia cuma na nie ndi umwe Ngai wakwa ni akinjigwireire tha tondu ndionire kikinya affect undu wothe na ndiamenyire nia yakio yari ki tumana na hau ri ni ndimenya ni mission iriko yahetwo ri kuma na hau maundu makigaruruka ngoma iria ikingaruruka igitwika ni cianja gukorwo muthuri wakwa ngoma ici ona muthuri ekuo toko ni githuri iki giagitumirwo ndimenyanaga ndamenya ona ndiamenyire na no igwa hindi no githuri iki ndago ni giathie ndinamenya kana kiuma nyumba kana ni giatigwo nyumba ngoma cikingaruruka na hindi yo ri mwana uyu mukoro ri na gaka nini ri almost gaka nini kena miaka 5 miaka 5 ri na ningithi kujira miaka wa 6 ri ni ndagia nda ya kana ga 3 na githuri iki ndago ni ri ndinamenya kana giathi kana kinyumba na hau ngoma ici ni cia ngaruruka cianja gukorwo muthuri wakwa riu ndi murito wa kana ga 3 na ndina gweto ndinamenya githuri ndago ni kana kiumire nyumba riu kuma hau na hau ngoma iria icecokire guthinia no ndungi na itecokire guthinia ciana ciakwa ni ciacokire guthinia gukoma nawe cikianjia gukoma nani o muthenya we ndurona kindu wathie toro kana riu ri reke njuge ndeno ya 3 ri yari tari uguta tondu nginya muthenya ndatindaga toro utuku ndatindaga toro riu we wakoma ri kana ni muthenya kana ni utuku ri ni ukuigwa he kindu gioka no ndugukiona we ukuigwa he mundu woka na akurutira wira na arikia ni aguikara reke njuge almost ni aguikara no koti mathaa maingi no riu muthuri uyu ri uguhoro wa mathaa ni aguikara ye ta mathaa maigana almost reke njuge ndakiraga itha na hindi yo we ri hindi we urekwo uguo ri nithitie kuhuthira na njira itari kiria hindi we urekwo uguo ri we he kindu giokire gia kung'ang'atharia gia kumagaria urageria kuga Jesus urageria kugweta kuritwa ria Ngai uraigwa guhekerio gikundu kuraihu muno ndungihota ngina kuya gukora iguru uguo ati uhutie uyu kana ni mundu no ni wi kuria uri ri ni uraigwa he kindu kirakuhuthira no ndungihota ngina kuya guoko ndungihota gwita Jesus no ahingirio mabataro ma piu ni akuhingiria piu no arikia ri riu mundu eno mori no riu juga atia ingetari da juga atia no toria riu mutumia na muthuri ri marikia ri he feeling ya mundu aiguaga kaigua gikunogerera gukoma uguo riu uguo ni gudaiguaga na ni ngagikoma no ndinakena ni tondu ni ndamenya maya ni maroho na kai ni moka na hinya muingi niguo o ndageria kuhoya ri hindi ndirahota ndiraigwa ngina riera-ini ri ni gutumanire ndaigwa yani mahoya maambata makinya haha iguru magacoka thi ndaigwa ngina ndina flow ya mahoya ndaigwa kila handu hatumane ntahigirwo kanyumba ndirahota kuhoya wega ma uthamaki macio ni mandumirire kuma hindi yo ni mandumirire mwaka mugima tondu noigwa ndina nda ya kana ga kanini ngina kugia mwana ucio no makomana ni na mwana uyu bado wa 3 ri riu njikarite thi ri ni wigwa atari guoka kuingira na gukurungu ukira tari guoko yani he kindu kingira riu njikarite thi uguo njikarite thi uguo ukaigwa he kindu kingira uguo riu ikwenda tari kugucia mwana aume riu aroro kona hatiri kindu kiauma na ni urigwa mwana ni athaka no riu ikarite thi uguo ri urigwa he kindu kia kugucia no mwana Ngai nyamutethi ndaumire
riu ria gwathire oguo ri ni ndathire kanitha uria ndathomaga ni ndari na muciari twatithanagia nake kuhoya ngithi ngimwira ndiragerera no ni twanyitanaga moko na tukahoya na tugakuma roho ucio roho uyu wa guka ukoma nani ri ni wahanite wa pungua tikuga ati uthamaki ni watigane nani biu na mutumia uyu ni wakomire nani mwaka umwe mugima no nagite mwana no igwa no wakomaga nani mwaka wa thirari ni ndiramwira no ndaranjitikia ni ndire atiekitwo riu uthamaki wakoma nani ri ni ndatuire itua ria kuinuka na ria kuma thini wa mucicio ni nderirwo atiriri ni thauti ya Ngai ndigenda haragania irema na tuthunguri ciothe ci mucicio na gikiro no ngina ndihinge kwa na kunywa nigetha hote kuharagania maundu maria mothe me mucicio ni manne kwa na magogona maritu no Ngai ndehingicaga ni ndakimang'ethiire uria Ngai andeithagia na gwituika muthenya ni ndetikirika wa kuma thini wa mucicio ngibanga ni nguma Monday to sister ino ndari kuo na gutari mundu muciru ni ndakuma gutari mundu no thauti rekeja atiriri ni ngire mwana ni wa Amerika enda na arenda akurutwo iya by then mugire ndunona ni mwaka mugima cia huthira riu ndahuthirwo muno mwaka wa thirari ngiuga ni ngwenda kuinuka niguo na itihoderirwo no ngina haragania irima na tuthunguri na ndaharagania uria Ngai andeithirie ri ngibanga ni nguinuka muthenya wa Monday tondu sister haragania atia riu ni kuhoya kuihinga na kuria na kunywa ngaregana na mauru mothe na muthamaki mothe ngaregana na kila kitu na ndabanga guthi muthenya wa Monday ri ukainuka muthenya wa Monday ri ningi thauti ya Ngai ikinjira atiriri ndukaume muthenya wa Monday uma muthenya wa Wednesday ndauma muthenya wa Wednesday ri sister ndakuma Monday to sister ino ndari kuo na gutiari mundu riu ndakuma muthenya wa Monday gutari ukanau no Jumaine yo ri sister ino agiuka ngwiciria ari kugira o magogona make ayuka Jumaine na ni njiroka kumagara Jumatano ndaumagara ni ndagithire gwitu na ngikara na ngianjia toro wakwa no acoka kwanyu ndathi muci ndaikaria mieri iri yuga ni tondu muci uria tukoretwo tukirerwo ri ndikwenda kuongerera mami murigongi ni ndagie na idea ni ngombore kanyumba ni ndihangie ni na ciana ciakwa noguo ndekire ngithi mwena wa Moro ngikombora kanyumba na ngigikara ndaikara ri mwena wa Moro twaruta cibarua cia guthi mugunda ukarima ukarihwo ni thia rimwe ikaga na ciana cia thoma tamu ya mbere ya keri ri ruhinde oni ri hindo ndainuka 2023 haya ndainuka ri riu ndi wira-ini o uyu ndiretha wa gibarua ri ni wathia ukaga ugakora muracoka nyumba na mutire gia kuria na mutire gia kunywa sini gakuragia atiriri mamu tunakura nini ndaikarire thi ngiuria Ngai atiriri fiu ona kana ndi muhonoku ri na nithia nyumba-ini yaku shirika na gathi Sunday ri na ndacoka nyumba ciana ciranjuri tukuria kimwathani ri ngoro yako ithe to iname tutangi ndathimai nigetha hote gutungatira nanie nigetha ciana ici tigacoke kunjuri tukuria ki nigetha maundu mothe ngaiko ndibangite nigetha nanie hote gukumatha ni Ngai ndakinjokeirie ni nging'ang'ana muturire wakwa nging'ang'ana no he handu harakinyire this year he handu harakinyire ndiraremwo pio ni guikara oro wa town ndirauga ciana ici ndicokie mucii kuhana o uria gutarie ri handu wa ciana iherithike town ri ndicinukie mucii na ni njethe wira nigetha ndeithie ciana ciakwa ngiteithagiria aciari akwa ho na ni ndathire wira wa nyumba no ndathire wira wa nyumba ri ukona gu control kurira control wa ri na mathina maria uragerera ri ngiona ndiehota ni kigicoka icembe-ini ngakorwo ni ndathi wibarua onako tikia o muthenya tugitukana kwa o muthenya ri ngagiteithia ciana haria nguhota riu ni harakinyire handu ngiremwo ngina ni kuriha nyumba ni ngihingirwo nyumba Simon
ndainjiro nyumba ri ngikiinuka muci ndainuka muci ri ni ngigikahora ndiaria mami to nyumba ni yahingwo ni ngigikira uguo ta kirimo riu ciana ciakwa cira atiri mam turudi home turudi town ngamera sawa tutarudi riu mwina kuria megwa showe no matiramenya thina uria ndiragerera nyumba ni yahinjirwo no ndirenda kuga nyumba ni yahinjirwo riu ri ngihurira my friend uyu withika undi gwake riu ngimwira atiriri manire tondu ruta wira kwa Shell ngimwira atiriri woi mandu njithere wira wothe nigetha na nihote kwirugomia uria wirugomitie akinjira oka nitugwetha wira wa car wash guthambia ngari ukai nigetha wone kari uthie riu wira wa wira ucio nduri urakiumira na ndukiri uroneka na nikio ndi gwake thaa ici na na nikio nie ndakwira ndauma thika no ni no hoye Ngai tu andeithie na andemere njira mani tondu Saimo thina ni kindu kiuru wina ciana ri thina ni kindu kiuru Saimo ndirakohenia reke ngwire kaundu gaka mwisho Saimo ni uranyona uguo ni no nyone ati ndunguhite kana thakarite no nduramenya maria ndiragerera ni Saimo ije kwira thaa ici ngiuma kwa muthuri ucio ni ndacokire ku notice thutha-ini ati ndi murwaru murimo wa mugwatanio wa mugwatanio ni riko murimo uri gwatanagio uri kuhe ni mirigo mingi gwatanagio no na ndingera ndira thibitari ati kuthimo menye murimo uriko no haswa kurigana uria uragerera ri ni ndonire murimo ucio wa kugwatanio uriko yuje kwe kana niki ureka haswa ni gwithua na kuigwa ruo ko na gukunjira yo ciare okay na istoshere ukaigwa sometimes uraruta munugo muru bad smell like you have an infection riu ugakora atiriri ona ukenda guthi handu here andu ri ndurahota tondu ni Saimo ndirakuhe ni Saimo nuona kuma rucine gina hwaini uragwo njenjetie panty maita 5 tondu riri uranunga gina imwe nyokaigwa ni uranunga piu na urarega guthi thibitari niki riu Saimo ri fiu ndirateithio guku nyone wira guthi nake Saimo guthi nake guthi mugotu utakiri itagwe cost mbeca nyingi kana hai Saimo niko tondu riri guthi mori rigi meukwira uthi na SHA na rigi dirisha hizo hakuna mahali SHA inaingililia unaona ona ungithie tu thibitari but ni hau rigi ni ukwira one gynecologist maybe rigi no ego cost tondu rigi gukiona gynecologist ni kuhuthira mbeca no riu ni mbeca utari atoro ni mbeca maitari Saimo mani kinyete handu ni tondu wa gwiciria horo wa ciana gwiciria muturire wakwa ri Ngai mani Saimo uguo hospital kwene ni magina mwene aona gatari kuguruka ngurukite ni tondu ni njigagirire iyo riko Saimo na ngariganiro kani nyuma na irio ndaigirire iria mukuruto ku ni ndogo ndicurire thufuria ya cure ya ira mukuruto ku ni ndogo we haya ngithi thoko to ni sometimes akindu magathoko ri ndathi thoko ndathi kugira ranjiri Saimo o haria ndagura ngometiga oro hau ngikinya nyumba niguo ndiraririkana Ngai ni ndigire indo haria ngurire ngakioya maguru ninge ngagicoka yani nguretwo no horo wa kiriganiro itaramenya ni nako okay taru ona ngioka ri ngioka ono iko ni uthikiririe rucini uria nguririe ri uria uranjirire ira ri nie ndinanita ni ndirariganirwo for real na nikio nguhurire gina ucini ndagufoti ndakuria ati ndiracukira ha no ndijeririkana tini to kwaragia nawe he mundu ngi mukwaragia nake uri ukuhe direction nie ndijeririkana ndakinya hanja atiriri wigire na left nie nyingirire na kuria kungi west ndagifuata barabara iyo yani kiriganiro istoshere uri ni no nyende biu tondu bururi uyu uri utiagite muhoyi wa Ngai niguo ni no nyende tu muhoyi wa Ngai tu muhoyi uria witagwo muhoyi wa Ngai matigari ma Ngai niguo ni no nyende manjethe gitumine giki uthamaki uria wakumagana ni ri niguo thaici ru uroka tari kiroto okay mundu njui ri ni aroka tari kiroto aoka na gakoma nani riu mundu njui riu ndirauga atiriri
niguo ndoria mundu tori kuriu riu andu aria njui a kanitha kana mundu friends uguo no ni mundu njui ukona nginya mundu akendige kuhuthira mundu ta Simon ukona mundu uramenya mundu ndiramenya no ni kiroto-ini eguka na akomena nie na arikie no ni mundu njui nona riu kona tiri uthamaki uria ri no urenda kwihanania no riku no yo haya afu ri uthamaki uria wa iria-ini ri ni uhanite ta urenda gukira ni tondu thiko hakwi wiki imwe thiangu ri ni ndakomire ngiona he kindu gioka kia njoya no ndije kwira niki no ndambite kurota na nyoka okay no ndamba kurota na nyoka ri no ngigurumoka ndije kwira nyoka niki ndekaga nayo na haswa ni ndarota nayo itau ndakoma to ni njukiraga ni mahoya makohoya gotuko okay ndokira ri nikirahoya ndacoka toro ri ndonire he kindu kia njoya na gikindwara iria-ini no ndi iguru wa iria ndi gwitwo riera-ini no ndi iguru riu ndona iria ni ryo riri ngimuria tiriri ni ri kai tuka iria-ini akinjira tiriri tuka iria-ini ngimwira ndirainjira iria-ini na ni ragioya njira ya gucoka ndoya njira ya gucoka na thutha ri gabarabara kada ndacokire ri ngithi kumirira haria junction haria nigetha njoe barabara kuria ndaumite ri ndirakora muthuri musoja wikirite navy blue okay musoja uyu ri ndiramura ni uyu agacoka kora okay ngamura ni agacoka kora gikinya gina hau magomano-ini ma barabara ndakinya magomano-ini ma barabara ngitinika thi ni kiroto ndatinika hau thi ri musoja uria erengire kuma haha riu maguru maya nimo mokaga nona maguru maya nimo maroka kuma haria niwe marakora riu ni ngikoma roho no ni kiroto-ini ndakoma roho cio wetuire kahi wetwa kahi ri kahi kau ngikahoera gakingatheria riu ni ngigurumuka riu ngirigwa atiriri uthamaki uyu ri no urenda kwihanania na uthamaki uria mani no nyende muhoi wa Ngai tu hari agikorwo ari muhoi wa ma ati ni wa Ngai tu ni ngienda ngina deliverance tondu ni maundu maya ndiragerera ri ni marito nego ni marito Simon tondu ni ngina ngiuka Simon uthamaki ucio wanitete ndirio kuria ndaingira ngari ni hingo ciothe igikorwo ndathi kanitha handu haraihu na ngari kana ndirathi handu gwetha utungata ri uku njigua tari kindu kiranyumithia ngomithio ndorendo thie wiki ugo ngomithio ngaremwo ni kuhihia ngaigua ta ikigwa ngathigina ngaremwo ni kwaria riu ngona hena uthamaki fulani urenda guthamaka iguru riakwa no ni ndehitire na ngira Ngai uyu ndukanareke maguru makwa kana meciria makwa magatengera kuinamirira Ngai cia mihianano nego ona kana ngukona thino hana atia Ngai ndakanareke muthenya umwe ati Ngai namirira Ngai icio ni njui Ngai uyu hoyaga ni Ngai wa ma na ni gutihindi Ngai namirira Ngai cia mihianano nego no nyende mundu wa Ngai tu haria tu angikorwo ari bururi-ini uyu tu anjethe nego ni tondu ni ndiragira kahinda gatari kega nego na guthara mundu mwe wa Ngai ni kwega nego tondu ndi mbeu ya Ngai no ni kura ndirora ni no nyende mundu kunjokereria na muci nego he riu ri rugoro rwaku ni ruritu nawe kiria wikite ri muci ucio wathire nikuo maundu macio mothe maumite tondu nona mbere-ini ndwakoragwo na maundu ndiari maundu macio na hinya ucio kana maundu macio marakurumirira ri toguo arikiriria hau kiuga ati ndungiinamirira mihianano ri ona ungiinamirira mihianano niguo mangikugia muno nona uguo undu uria ungiteithikira no kwa Ngai na matiri na hinya ona hanini matikirite hinya wa Ngai niguo matikirite hinya wa Ngai kindu kiria guthia na mbere ni riri ungikorwo wiiguite ri tondu we he handu weirwo maiyo nigetha maundu maya mahote gwika atia kwanika gukuhofaniria no ringi mu Kristiano na hau niho andu ingi manyitagirwo ringi ugakorwo wi muhoi muno no rimwe ri ugakora no wagonderera ni wagonderera ni mani ngone niguo umenye riria wagonderera shaitani ndagondagirira shaitani kwitagwo shaitani akoragwo ahana ta muruthi ariugaga ta muruthi ugicaria kindu ungiona utamburange riu taririra thenema icio wona cia nyamu wone gathia
Rĩngĩ okehorereirio oro ũguo ũrĩa kahithũkagĩrwo kahithũkagĩrwo rĩmwe shaitani akoragwo hana ũguo rĩu hĩndĩ ĩno we ũrahoya rĩ we very active shaitani ndangĩgũkuhĩrĩria no rĩngĩ nĩ ũgũgĩthiĩ ũkaigua atĩrĩrĩ kana ũgakorwo na wathiĩ rĩngĩ na tũmĩthire tũtarĩ twega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo akwĩraga gĩũke haha ũgakorwo nĩ wahingũra gacĩra karĩkũ maũndũ macio makambia gũkwata maũndũ maya maingĩra tondũ already nĩ ethaga kamwanya tu nona kamwanya kanini ga gũtonyia ũguo mũtwe atonyia ngira ukahota kumuruta rĩu nĩ atuĩka mũrango na ũndũ ũcio waingĩra nĩ ũgũkũgia na rĩu nĩ jukumu yaku we wĩta mũndũ gũkũrana maũndũ macio ũndũ ũngĩ ũkoragwo wĩna hinya mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ gũkũrana ũndũ tondũ rĩngĩ nĩ gũkora nĩ ũragerera ũndũ ũkona tarĩ ũndũ wa kawaida hĩndĩ ĩrĩa ũgoka gũkũrana ũmenyete ũndũ wa kawaida ũgakora maũndũ nĩ mathire biũ rĩu hĩndĩ ĩyo mathire nĩguo ũgeragia gwĩka atĩa na nona nĩ maũndũ ma manifestete mũno thĩinĩ waku kĩndũ kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ mahoya na mahoya ma gũgũteithia no kwambanĩrĩria nginya nawe mwenyewe otoguo ũrauga nĩ ũrathiĩ fasting rĩ he mũhunjia wandeithirie mũno na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkanatige kũhoya ũndũ ũrĩa ũrenda wĩkĩke ũtekĩkĩte nona angĩkorwo biũ nĩ deliverance ũrenda yaku we mwenyewe kana nĩ kĩndũ ũrenda ndũkanatigithĩrie mũthenya ona ũmwe ũndũ ũcio ũtekĩkĩte ũgũkorwo nĩ fasting ũrathiĩ thĩinĩ wa fasting na fasting nĩ ĩkoragwo mũno njega mũno thĩinĩ wa maũndũ ta macio tondũ fasting wa mbere kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ kũrehaga hakuhĩ mũno na Ngai waku tondũ the moment wathiĩ fasting rĩ you will avoid a lot of things nĩguo hĩndĩ ĩyo actually fasting ndĩtũmaga maũndũ mekĩke nĩ closeness ĩyo yaku ya kũrehe hakuhĩ na Ngai rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo na waria ciugo rĩ cigũkorwo ciĩna hinya na authority thiĩ na mbere kũhoya mũno ũkorwo nĩ fasting ta icio na ũgakoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndĩrahoera kĩ ndĩna maũndũ makoretwo makĩhappen try to locate where you've come from nĩguo ĩkĩkiri ona nona ndiru na maũndũ macio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na toguo wauga no nyende tu kũria mũndũ wĩ haha tondũ rĩu naguo nĩ kwaingĩhire ũthiaga kwĩ mũhunjia kũmwĩra akũhoere nake ũgakora no wa maũndũ marĩkũ nĩguo kana wa maũndũ macio no tohuo gũkuongerera agetua nĩ agwĩka deliverance tondũ nĩ aramenya ũrĩa kũhoreria ngoma icio no uma hau gakwaruka nyingĩ nona Ngai arogũtũmĩra ndungata ĩrĩa ya ma kana mũhoi Ngai wa ma kana hũthĩre njĩra iria angĩhũthĩra tondũ we nĩ wĩrirĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩte gwĩka atĩa gwĩkwo deliverance Ngai arogũtũmanĩra kũgerera platform ĩno nĩ njũĩ hihi kũrĩ ona andũ metigĩrĩte Ngai matwĩroragĩra na mena iheo ta icio na nĩ wega nĩ kwĩyaria tondũ mũndũ nĩ akiraga na ũndũ no ũkire na ũndũ ũkore ũndũ ũcio rĩ nĩguo watuĩka mũthiro waku no the moment waria Ngai nĩ ahingũragĩra mũndũ na kaingĩ ũkoraga rĩrĩa ũraria nĩguo deliverance yaku yambagĩrĩria ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũndũ ta ũcio nĩ ihinda rĩkinyaga ta rĩu no ũkore nĩ ũraikarĩte na kĩũndũ kĩu kwa ihinda inene na ndũraigua kwaria no rĩu kaĩ ũndũ ũcio ũragũkorire nĩkĩo ũraigua nĩ ũrenda kwaria tondũ deliverance yaku nĩ akate mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio wa mũtumia ũyũ please mũteithiei na njĩra o yothe either njĩra ya mahoya na nĩ ũraigua no aragĩbatara financial support na ngũhũmbũru ciana cihana atĩa ndũ na twĩra ũrĩa ciana cihana rĩ ciana ci mũciĩ ci gwitũ no niĩ nĩ hoyaga Ngai ngamwĩra ũndũ ũmwe ndũngĩhota gũtungatĩra Ngai wĩ ngombo nĩguo niĩ nĩ hoyaga Ngai andeithie tu hote kũnyita ciringi 3,000 ndĩhe nyũmba ĩrĩa njikare na twana twakwa nĩ ngenaga ndĩna tuo no mekũrĩa aciari rĩ nĩguo aciari matingĩkũrera mwana ũrĩa we ũngĩrerera na tondũ nĩ tweranĩire na Ngai harĩa rĩrĩa mwana arĩ mũrwaru atĩ niĩ na ciana ciakwa tũgũtungatagĩra nĩguo rĩrĩa me mũcirĩ ndigwĩciria nĩ maratwarwo kanitha no rĩu ndĩnao rĩ Ngai nĩ arĩndirikanagia atĩ nĩ wanjĩrĩire nĩ ũrĩndungatagĩra we na ciana ciaku nĩguo na ngahota kũmatwara nyũmba ya Ngai nĩ tondũ nĩ nyonete atĩ mwana wa mũrerera nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ egũkũra na mũthingi mwega nĩguo ũguo nĩ nĩguo ingiuga kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ promise ĩyo werire Ngai rĩ ũmenye kiugĩtagwo kĩrĩko ũkĩmenye mũno ndũkanaune kĩrĩko gĩaku na Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa wona kĩrĩko gĩaku na Ngai
Ngai nake nĩ arũmagĩrĩra ũndũ ta ũcio nĩendete mũno ũguo ugire nĩ gũtũra nyũmba-inĩ yake tũra nyũmba-inĩ yake na no kũngĩteithĩkĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩteithĩkĩra Ngai arokũririkana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũtumia ũyũ na njĩra o yothe even financially through prayers spiritually physically kindly mũteithiei nĩngwenda heane namba yake ya thimũ no wegua nginya araikara kwene for now itiguo mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na njĩra o yothe no ũmũteithie heana namba yaku ya thimũ tũcoke tũrĩkĩrĩrie hau namba yako ya thimũ kuhĩrĩria microphone namba yako ya thimũ nĩ 0117 53 53 19 cokera rĩngĩ 0117 53 53 19 marĩtwa Veronica Wanjiru Thũmbĩ nĩmo marĩtwa ma kĩrĩa nĩmo me gĩbandĩ-inĩ thengio mũno tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa mũya mũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera rũgano rũrũ and as you listen mwĩtĩkĩre support mũtumia ũyũ na nĩ njũĩ no mũrathoma maũndũ maingĩ kũgerera ng'ano iria tũrashare gũkũ tiga gũthikĩrĩria rũgano ro ũguo na ndũrĩ kĩndũ learn from that na he ũndũ njugaga by the way na nĩ ngũcokera rĩngĩ haha nĩ wega mũno kũmenyaga kũrĩa ũrahika kana kũrĩa ũrahikania no ũthiĩ kũndũ ũrute kĩ nĩguo urute mangũ rĩu we kondo ahikire kũu rĩ ngire na maũndũ macio nĩgie na maũndũ maya marakũgia na makagia ciana no ũndũ ũrĩa njĩra ya njega ya kũmenya kũrĩa ũrahika kana kũrĩa ũrahikania rĩ ti we atĩ gũcagũra atĩ no wacagũra mũirĩtu mũthaka kana mwanake mũthaka no through mahoya Ngai nĩwe wonagĩrĩria mũndũ another thing ũngĩikara thĩinĩ wa Ngai wega rĩ andũ arĩa matarĩ njĩra yaku kana raini yaku ona hatirĩ handũ mũrĩcemanagia nao tondu Ngai ndetĩkagĩra yani mũkoracemanagia na mũndũ ũgakora mũtira connect we are not connecting kana ndũrĩ wekorwo ndũ itocio itigo ũguo wega no ũikara kũrĩ Ngai na mũikarage mũhingũrĩte matũ manyu na to matũ ũguo nĩ matũ ma kĩroho thikagĩrĩria rĩera tarĩu niĩ nĩ njĩra ya Ngai ndeithia kũhota gũthikĩrĩria maũndũ ti maũndũ rũme marĩa ũraria na maitho maku makonaga atĩ nginya waingĩra environment-inĩ o yothe tarĩu niĩ ona ingĩingĩra handũ o hothe nĩ ngeragia gũthoma rĩera kũndũ kũu ũguo ndũketwo atĩ nĩ Saimo tondũ nĩ wetwo nĩ Saimo Saimo nĩ ndĩmuonaga harĩa nĩ mũkũrinũ na nĩ aragia ũhoro wa Ngai ũke tũingĩrĩte haha no ingĩra gũkũ geria gũconnect to maũndũ ũguo kamenya atĩrĩrĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kĩndũ mwĩrĩkũ na wĩ thĩinĩ wa Ngai Ngai nĩ ekaga atĩa nĩ atũmaga mũndũ ahote gũkũrana maũndũ maingĩ mũno God bless you so much nĩ ũndũ wa gũka gũkũ na rũgano rũu nĩ njũĩ no rwabundithia mũndũ maũndũ mahoya no mangĩhota gũteithia maũndũ mo tũrĩkĩrĩrie hau na nĩ tũmwendete mũno asante. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo?
It's a nice Did you place. join SkyMo? I can't remember, but How was the journey? it was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot. Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SkyMo. It's fun being in What have you SkyMo. learned? Many things. Good. Yeah, just come to SkyMo and see yourself. You've learned, eh? Yeah, What are you studying? videography and photography. As in film, kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SkyMo. I love everything that happens in SkyMo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah, tell us something. welcome to SkyMo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where's our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Unasoma nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara.
I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great, and all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. What are you studying? Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So yeah. Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo. Studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huku maploti ziko, ukikuja tu Naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luz iko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SkyMo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SkyMo, Ziko Kibao. Perfect. Bye. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come enjoy SkyMo Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? Online. They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.